Nĩ ngucanio ĩrĩa iyumiririe thutha wa andũ arĩa marerikana megutumitwo nĩ ngavana wa Kiambu Ferdinard Waititu gwikinya mugunda-inĩ ũyũ na guthukangia miako o ũndũ ũmwe na irio iria ciuma mugunda-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka mwene mugunda ũyũ Esther wa ngui atoĩ rĩrĩ akinyĩrĩirie kuga we nĩwe mwene mugunda ũyũ kuona arĩ na taito na gũtirĩ notithia hetwo ya ũndũ oro wothe mbere ya gĩko gĩkĩ kũhanĩka. Arathiĩ anake maramuma thutha maratharia kĩoro maracoka maratonya kũu thĩinĩ nĩ matonyete kuma mande matũraga kuo magayaga mugunda magayaga magekĩra bacon makirangaga waru makirengarengaga thĩgĩngĩ na number 2 magacoka ona ona ni marajinurire araruta andu kiraca akauga ni araheana migunda no ithuĩ tũtũrĩte gũkũ kuma twĩ ciana cia ciongero twĩ ciana cia ngenge ithuĩ ndatuhete migunda ithuĩ twĩna miaka 15 broti na ndarĩ atuhe mugunda ona gacere ona ndarĩ aturehere mutu. Kũringana na Wangui mugunda ũyũ wa ĩka 5 agũrire miaka 10 mĩhĩtũku na akĩheo taito na rĩu ararikwo nĩkĩ kĩngĩtũma thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩmũtunye thigino yake. Na twĩna indo ciothe twĩna taito twĩna green card na tukigura nĩ twathire nginya board na board ikihĩtũkia na indo ciothe ikihĩtũkio na ndiũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ gwĩtwo Waititu agitonye mugunda wakwa kana wa mwana wakwa ona tagĩtũrĩtie kana agatũma na kĩndũ kana akĩrehe taito akiuge mugunda ni wake. Akĩaria na ithuĩ kwa njĩra ya thimũ OCPD wa Lari nĩ arutĩire mũkana mũndũ o wothe ũkuonekana akĩingĩra mugunda-inĩ ũyũ akiuga nĩ ekuoerwo makinya ma kĩwatho gũkũ mũnini wa county commissioner wa Lari akĩranĩra kũheana maabitha a ũgitĩri kũrangĩra mugunda ũyũ. Kuona ũyũ nĩ mugunda wa kana thirikari ya kaunti ya Kiambu yoire kĩa hinya mũgaru na watho rĩu mũnini wa county commissioner mwena wa Lari nĩ yorĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho na kĩhoto. Handũ-inĩ ha Kamae TV rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.